Nĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ. Ĩno nĩ lesson ya kana ya mwaka ũyũ wa 2024, ĩrathomwo mweri wa Mwania Thenge nĩguo October, kana mweri wa 10, mweri wa Kanyua Hũngũ nĩguo mweri wa November, kana mweri wa 11, na mweri wa Gatumu nĩguo December, mweri wa 12. Ĩno lesson ĩrathomwo thĩ yothe na nĩ gĩcunjĩ kĩa mamwe ma mathomo ma andũ agima. Kĩongo kĩa lesson ĩno yothe nĩ ũhoro ũrĩ igweta injiri-inĩ ya Johana. Ũhoro ũrĩ igweta injiri-inĩ ya Johana. Andĩki a lesson ĩno nĩ E. Edward Zinki na Thomas Shepherd. Mũtaũri wa lesson ĩno nĩ mũtungatĩri Paul Mwangi. Pastor Paul Mwangi nĩ arutĩte wĩra mwega mũno wa gũtaũra lesson ĩno. Ũndũ ũyũ kũiguĩka wega mũno. Mwathani arokĩrĩrĩria kũrathima wĩra wake na arĩa mararuta wĩra nao. Mũgambo ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Mũthikĩrĩria, tũkoretwo tũgĩthoma ibuku rĩa Johana na ĩno nĩ lesson ya 13. Nĩyo lesson ya mũthia ya quarter ĩno ya kana ya mwaka wa 2024, na kĩongo kĩa lesson ĩno ya 13 nĩ ũhoro wa kũrĩkĩrĩria kũmenya Jesũ na kiugo gĩake. Ũhoro wa kũrĩkĩrĩria kũmenya Jesũ na kiugo gĩake. Ĩno nĩyo lesson ĩrathomwo tarĩki 21 nginya tarĩki 27 mweri wa December mwaka wa 2024. Tũcokie ngatho twĩ hamwe tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Ngai witũ we mwene hinya wothe na mũtũra muoyo, nĩ ngatho tũgũcokeria nĩ gũtũkinyia mũthia-inĩ wa mwaka twakorwo tũkĩrĩkia na gĩthomo gĩkĩ kĩa ibuku rĩa Johana. Thengiũ nĩ maũndũ marĩa mothe tũiguĩte, reke magĩe na kĩguni mĩtũrĩre-inĩ itũ, na o mũndũ harĩa ũrĩ mũrathime na ũmwĩke wega, no tũhotithie ningĩ gũcemania mwaka mwerũ wa 2025 tũgĩruta tũgĩthiĩ na mbere na lesson ĩyo ĩngĩ. Nĩ thengiũ Mwathani witũ nĩ gũtũigua. Twacokia ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 13 mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 12 kana December tarĩki 21 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ ũhoro wa kũrĩkĩrĩria kũmenya Jesũ na kiugo gĩake. Ũhoro wa kũrĩkĩrĩria nĩguo kũmenya Jesũ na kiugo gĩake. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Johana 21, Johana 11 mũhari wa 9 na mũhari wa 10, Johana 8 kuma mũhari wa 42 nginya wa 44, Johana 4 kuma mũhari wa 46 nginya wa 54, Timotheo wa kerĩ 3 mũhari wa 16, na Johana 15 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũririkana tũgũthoma Johana 5 mũhari wa 39 ugaga atĩrĩrĩ: inyuĩ mũtuĩragia maandĩko tondũ mwĩciragia atĩ na ũndũ wamo nĩ mwĩgwatĩire muoyo wa tene na tene. Maandĩko macio nĩmo moimbũraga ũhoro ũrĩa ũngoniĩ. Mũthikĩrĩria, injiri ya Johana o ta ya Mariko ĩthiraga na mũcemanio wa Galili. Ithomo rĩrĩ rĩa mũico rĩa Johana rĩrarũmbũiya mũcemanio ũcio na rĩkaũnyitithania na ũhoro wa kũmenya Jesũ na kiugo kĩa Ngai, rĩciria rĩrĩ thĩinĩ wa injiri yothe ya kana. Ona gũtuĩka marĩ na Jesũ makĩria ya mĩaka 3-rĩ, arutwo matieharĩirie wega nĩ ũndũ wa kwambwo na kũriũka, ona gũtuĩka Jesũ nĩ amerĩte maita maingĩ ũrĩa gũkahana. No mũtino nĩ atĩ matiamũkĩrire ũrĩa Jesũ ameraga. Ona ithuĩ ũmũthĩ no tũkorwo ũgwati-inĩ wa gwĩka o ũguo: kũigua kana gũthoma kiugo kĩa Ngai hatarĩ gũthikĩrĩria, hatarĩ gũikara thĩinĩ wakĩo, na hatarĩ gũgĩathĩkĩra. Ũguo nĩ kuuga kũrega gwĩtĩkĩra ta ũtheri wa gũtongoria meciria maitũ na ciĩko citũ. Haha no kũhoteke nĩho Akristo aingĩ marĩ matekũmenya. Kiumia-inĩ gitũ kĩa mũthia thĩinĩ wa Johana,
Nĩ tũkũrora maũndũ mamwe me bata injiri-inĩ ya Johana marĩa mangĩtũteithia gũkinyũkia makĩria ya gũkorwo na ũmenyo mũnini wa Jesũ, na handũ hoguo tũmũmenye wega na tũmũkuhĩrĩrie na tũtũũre thĩinĩ wake na thĩinĩ wa kiugo gĩake. Ĩno nĩ lesson ya 13 mũthenya wa Jumabiri mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 22 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ gũcemania Galili. Gũcemania Galili. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 21 kuma mũhari wa mbere nginya wa 19. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ũhoro wa morĩkũ wa bata ũraguũrio haha mũno makĩria ũkoniĩ ũtugi wa Ngai na kwĩnyihia kwa andũ? Nĩ tũthome Johana 21 kuma mũhari wa mbere nginya wa 19, no haha tũkwamba gũkinyia wa 8. Yugaga atĩrĩrĩ: thutha ũcio Jesũ nĩ acokire akiumĩrĩra arutwo ake iria-inĩ rĩa Tiberia. Ũũ nĩguo kwahanire: Simoni Petero na Toma ũrĩa wetagwo wa Mahatha na Nathanieli wa kuma Kana ya Galili na ariũ a Zebedii ona arutwo angĩ erĩ marĩ hamwe. Simoni Petero akĩmeera atĩrĩ: niĩ ndathiĩ gũtega thamaki. Nao makĩmũcokeria atĩrĩ: tũgũthiĩ nawe. Nĩ ũndũ ũcio makiumagara magĩtonya marikabu, no ũtukũ ũcio matirĩ kĩndũ magwatirie. Rũciinĩ tene Jesũ akĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria, no arutwo matiamenyaga atĩ nĩ Jesũ. Nake akĩmeta akĩmoria atĩrĩ: arata akwa, nĩ mũgwatĩtie thamaki? Nao magĩcokia makiuga atĩrĩ: aca. Nake akĩmeera atĩrĩ: ikiai wabu mwena wa ũrĩo wa marikabu na nĩ mũkũgwatia. Rĩrĩa mekire ũguo makĩremwo nĩ kũgucia wabu ũcio, nĩ ũrĩa thamaki icio ciarĩ nyingĩ. Nake mũrutwo ũrĩa Jesũ endete akĩĩra Petero atĩrĩ: nĩ Mwathani. Na rĩrĩa Simoni Petero aiguire mũrutwo ũcio amwĩra atĩ nĩ Mwathani, akĩoha nguo yake ya igũrũ tondũ nĩ amĩrutĩte, na akĩrũga maĩ-inĩ. Nao arutwo acio angĩ makĩmũrũmĩrĩra na marikabu magucĩtie wabu ũiyũrĩte thamaki, tondũ matiarĩ haraya, marĩ ta itĩĩna rĩa makinya 100 kuma hũgũrũrũ-inĩ. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Johana 21, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 9 tũkinyie wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ: marĩkia kumĩria marikabu makĩona mwaki wa makara wakĩtio hau na thamaki irĩ njĩkĩre riko na mũgate. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ: rehei thamaki imwe cia iria mwagwatia. Nake Simoni Petero akĩhaica marikabu akĩgucia wabu ũcio nginya hũgũrũrũ-inĩ. Naguo waiyũrĩte thamaki iria nene 153, no na irĩ nyingĩ ũguo wabu ũcio ndwatuĩkire. Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ: ũkai mwĩgaũre. Hatirĩ ona ũmwe wa arutwo acio wamũũririe atĩrĩ: nĩwe ũ? Nĩ mamenyire atĩ nĩ Mwathani. Nake Jesũ agĩthiĩ akĩoya mũgate akĩmahe, agĩcoka akĩmahe thamaki onacio. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gatatũ rĩa Jesũ kumĩrĩra arutwo ake thutha wa kũriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ. Nao marĩkia kũrĩa Jesũ akĩũria Simoni Petero atĩrĩ: Simoni mũrũ wa Jona, na matitherũ nĩ ũnyendete gũkĩra aya? Nake agĩcokia atĩrĩ: ĩĩ Mwathani, we nĩ ũĩ atĩ nĩ ngwendete. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ: heaga tũgondu twakwa gĩa kũrĩa. Ningĩ Jesũ akĩmũũria atĩrĩ: Simoni mũrũ wa Jona, ti-itherũ nĩ ũnyendete? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ: ĩĩ Mwathani, we nĩ ũĩ atĩ nĩ ngwendete. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ: rĩithagia ng'ondu ciakwa. Agĩcoka akĩmũũria hĩndĩ ya gatatũ atĩrĩ: Simoni mũrũ wa Jona, nĩ ũnyendete? Nake Petero akĩigua ũũru ngoro nĩ ũndũ wa ũrĩa Jesũ amũũririe hĩndĩ ya gatatũ atĩrĩ: nĩ ũnyendete? Nake akĩmwĩra atĩrĩ: Mwathani, we nĩ ũĩ maũndũ mothe, we nĩ ũĩ atĩ nĩ ngwendete. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ: heaga ng'ondu ciakwa gĩa kũrĩa. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Johana 21, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 18 tũrĩkĩrĩrie na wa 19. Riugaga atĩrĩrĩ: ngũkwĩra atĩrĩ nama, rĩrĩa warĩ mwĩthĩ nĩ wehumbaga nguo ũgathiĩ kũrĩa ũkwenda, no rĩrĩa ũgakũra nĩ ũgatambũrũkia moko, nake mũndũ ũngĩ nĩ agakũhumba nguo acoke agũtware kũrĩa ũtekwenda gũthiĩ.
Jesu oigire ũguo nĩgetha onanie gĩkuũ kĩrĩa Petero agakua agocithie Ngai, agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, nũmĩrĩra. Mũthikĩrĩria, Johana 20 ĩthiraga na muoroto wa ibuku. Haha nĩho hagĩrĩire gũtirihĩra kana kũrĩkĩrĩria, no nĩ harĩ na mũrango ũngĩ ũmwe. Mũrango wa 21 wambagĩrĩria na arutwo amwe gũcoka Galili, na Petero akĩendekithia mathiĩ iria-inĩ ũtukũ. Mĩtugo ya tene ĩkoneka ĩgĩcoka, na arutwo magĩcokerera wĩra ũrĩa marutaga wa gũtega thamaki. No gũtirĩ thamaki mategire. Rũcinĩ mũndũ mũgeni hũgũrũrũ-inĩ cia iria akĩmera maikie neti ciao mwena wa ũrĩo wa gatarũ. Magĩtega thamaki nyingĩ nginya makĩremwo nĩ kũgucia neti. Kwahanaga ta rĩrĩa mambĩrĩirie ũtungata wao na Jesu, na no ũrore ũhoro ũcio thĩinĩ wa Luka 5 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11. Johana o rĩmwe akĩmenya Jesu na akĩra Petero, ũrĩa warũgire agĩtoboka maĩ-inĩ na agĩtubĩra nginya rũtere-inĩ rwa iria. Jesu akĩũria Petero ciũria ciothe ciakoniĩ wendo wake kũrĩ mwathi wake. Mbere ya kwambo augĩte atĩ no arute muoyo wake nĩ ũndũ wa Jesu thĩinĩ wa Johana 13 mũhari wa 37. Hingo ĩyo nĩguo Jesu arathire ũrĩa Petero akamũkana maita matatũ thĩinĩ wa Johana 13 mũhari wa 38. Thĩinĩ wa gũcemania kwao Galili, Petero ndararia ũhoro wake we mwene, no agatua Jesu nĩwe wa kwario ũhoro wake. Akiuga atĩrĩrĩ, Mwathani we nĩ ũĩ maũndũ mothe. We nĩ ũĩ atĩ nĩ ngwendete. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Johana 21 mũhari wa 17. Amwe maugaga Jesu ahũthagĩra kiugo agapao, naguo nĩ kuuga kwenda, rĩrĩa oragia Petero tiga rita rĩa mũthia, na hingo ciothe Petero acokagia na Phileo, nakuo nĩ kwenda tu ta mũrata. Ũguo nĩ kuuga Petero ndakinyĩrĩire wendo ũrĩa wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Macokio ma Petero marĩ ma kwĩnyihia. Petero arĩ na kĩririkano kĩa ũrĩa agwĩire, na no kũhoteke arahũthĩra ciugo cia kwĩnyihia atekwenda gwĩtũgĩria mũno. Na nĩ kwĩnyihia gũkũ kũrĩa Jesu arakindĩra, na gũgĩtuĩka kwa bata harĩ gũcokia Petero rĩngĩ thĩinĩ wa ũtungata. Hatarĩ kĩũria, wĩnyihia nĩ gĩkĩro kĩa bata mũno thĩinĩ wa ũtungata, nĩ tondũ muoroto ũtuĩkaga nĩ Jesu Kristo, no ti niĩ. Gũcokio kwa Petero na gũtuo mũtongoria wa kanitha nĩ ũndũ wa hinya mũno na nĩ wĩkagĩra ũira Jesu nĩ ariũkire kuma kũrĩ akuũ. Nĩ ũndũ wĩ hinya gũtarĩria gũtĩĩka kwa Petero, korwo Jesu ndamũcokirie ũtungata-inĩ na kũmũtua mũnene mbere ya arutwo arĩa angĩ. Mũthikĩrĩria, kwĩnyihia nĩ kwa bata nĩkĩ kũrĩ mũndũ ũretha kũmenya Mwathani? Ũtheri-inĩ wa mũtharaba nĩkĩ mũndũ angĩtĩĩra? Ĩno nĩ lesson ya 13, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 23, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ kũiga maitho maku harĩ Jesu. Kũiga maitho maku harĩ Jesu. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Johana 21 kuma mũhari wa 20 nginya wa 22, tucokie ciũria ici. Nĩ kĩũria kĩrĩkũ gĩatũmire Petero athiĩ njĩra ĩtagĩrĩire? Jesu arũngire njĩra ĩyo atĩa? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 21 kuma mũhari wa 20 nginya wa 22. Riugaga atĩrĩrĩ, nake Petero ehũgũra akĩona mũrutwo ũrĩa Jesu endete amarũmĩrĩire. Ũcio nĩ ũrĩa wetiranĩtie na Jesu rĩrĩa marĩaga irio cia hwaĩ-inĩ, na nowe wamũrĩtie atĩrĩ, Mwathani, nũ ũcio ũgũkunyanĩra? Na rĩrĩa Petero amuonire-rĩ, akĩũria atĩrĩ, Mwathani, nake mũndũ ũyũ ũhoro wake nĩ atĩa? Nake Jesu akĩmũcokeria atĩrĩ, ingĩenda atũũre muoyo nginya rĩrĩa ngacoka-rĩ, ũcio ũkĩrĩ ũhoro waku? We no nginya ũnũmĩrĩre. Jesu nĩ acokirie Petero ũtungata-inĩ na akĩmwĩra anũmĩrĩra thĩinĩ wa Johana 21 mũhari wa 19. No kũhoteke kwarĩ kũrũmĩrĩra Jesu gũthiĩ iria-inĩ. Na gĩtũmi nĩ tondũ Petero agarũrũka, nĩonire Johana onake arũmĩrĩire Jesu, nake akĩmũũria ũhoro wa Johana. Akĩũria atĩrĩ, Mwathani, nake mũndũ ũyũ ũhoro wake nĩ atĩa? Twathoma ũguo thĩinĩ wa Johana 21 mũhari wa 21. Agĩcokia Petero ũtungata-inĩ, Jesu nĩ arathire Petero agakua gĩkuũ kĩhana atĩa thĩinĩ wa Johana 21 mũhari wa 18. Kũronekana Petero nĩ endaga kũmenya ũrĩa Johana agakua.
Jesu akĩgarũra Petero kũrĩ ũhoro ũrĩa wa kũmũrũmĩrĩra, atekũmaka ũrĩa gũkahana kũrĩ mũrutwo ũcio ũngĩ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 21 kuma mũhari wa 23 nginya wa 25, tũcokie ciũria ici. Uge wa Jesu wataũrirwo ũru nĩkĩ? Mũtũmwo Johana arũngire atĩa ũtaũku ũcio wa mĩario ya Jesu? Nĩtũthome ibuku rĩa Johana 21 kuma mũhari wa 23 nginya wa 25, riugaga atĩrĩrĩ: nĩ ũndũ wa ũguo-rĩ, mũhuhu ũkĩhunja thĩinĩ wa ariũ na aarĩ a Ithe witũ, gũkĩrwo atĩ mũrutwo ũcio ndagakua. No Jesu ndaigĩte atĩ ndagakua. Ũrĩa aigĩte no atĩ ingĩenda atũũre muoyo nginya rĩrĩa ngacoka-rĩ. Ũcio ũkĩrĩ ũhoro waku? Mũrutwo ũcio nĩwe ũrĩ na ũira wa maũndũ maya mothe, na nowe ũmandĩkĩte. Na ithuĩ nĩtũĩ atĩ ũira wake nĩ wa ma. Jesu nĩekire maũndũ mangĩ maingĩ. Korwo mothe nĩmandĩkirwo-rĩ, ngwĩgereria atĩ ona thĩ yothe ndĩngĩiganĩra mabuku marĩa mangĩandĩkwo. Mũthikĩrĩria, andũ nĩmaregire gũtaũkĩrwo ũrĩa Jesu aguragia rĩrĩa augire atĩrĩ, ingĩenda atũũre muoyo nginya rĩrĩa ngacoka-rĩ. Ũcio ũkĩrĩ ũhoro waku? We no nginya ũnũmĩrĩre. Twathoma ũguo thĩinĩ wa Johana 21 mũhari wa 22. Meciragia Jesu augaga agacoka Johana atakuĩte. O ũrĩa mahinda mathiaga, nake Johana no gũkũrakũraga, nĩ kũngĩagĩire na thĩna angĩakuire, na nĩacokire agĩkua, na Jesu ndacokete. Johana akĩrũnga ũndũ ũyũ na kuga atĩ warĩ wendi wa Jesu, no ti ũrathi wa ũrĩa gũkahana. Rĩciria ya gũcũthĩrĩria Jesu handũ ha andũ nĩ mwerekera wĩ hinya wa ithomo rĩa kiumia gĩkĩ. Jesu na Jesu we wiki nĩwe mũhonokia witũ. Andũ no makũrage ngoro o hamwe na gũgũtihia. Ũhoro wa ma ũrĩa wĩ mũthenya-inĩ wa Jumaine na Aramithi nĩ ũhoro wa kũmenya kiugo kĩa Ngai, ũrĩ na muoroto wa kũmenya na kũrũmĩrĩra Jesu, ũrĩa we wiki wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ mwathani na mũtongoria witũ, hatarĩ kũmakio nĩ ũteithio, mataro, na ũtongoria ũrĩa tũngĩheo nĩ andũ angĩ. Mũthikĩrĩria, nĩ maita maigana arĩa wanacũthĩrĩria makũragire ngoro? Nĩ mathomo marĩkũ ũreruta ona marĩ maritũ kuma harĩ ũndũ ũyũ? Ĩno nĩ lesson ya 13, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 24, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ nduma na ũtheri. Nduma na ũtheri. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici. Johana 1 kuma mũhari wa 4 nginya wa 10. Johana 3 kuma mũhari wa 19 nginya wa 21. Johana 5 mũhari wa 35. Johana 8 mũhari wa 12. Johana 9 mũhari wa 5. Johana 11 mũhari wa 9 na wa 10. Na Johana 12 mũhari wa 35. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ngũrani nene ĩrĩkũ ĩrĩ haha? Nĩkĩ ngũrani ĩno nĩyo mũthingi wa kũmenya ũhoro wa ma? Nĩtũthome Johana 1 kuma mũhari wa 4 nginya wa 10. Yugaga atĩrĩrĩ: thĩinĩ wake kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Ũtheri ũcio nĩ ũtheraga nduma-inĩ, nayo nduma ndĩigana kũũhota. Nĩguokire mũndũ watũmĩtwo nĩ Ngai, etagwo Johana. We okire arĩ mũira oimbũre ũhoro ũkoniĩ ũtheri ũcio, nĩgetha andũ othe metĩkie nĩ ũndũ wake. We mwene tiwe warĩ ũtheri ũcio, no okire arĩ o ta mũira tu, nĩgetha oimbũre ũhoro wa ũtheri ũcio. Ũtheri ũcio wa ma ũrĩa ũtheragĩra o mũndũ o wothe nĩ wokaga thĩ. We ũhoro arĩ gũkũ thĩ, no ona gũtuĩka thĩ yombirwo na ũndũ wa kerĩ, andũ a thĩ matigana kũmũmenya. Narĩo ibuku rĩa Johana 3 kuma mũhari wa 19 nginya wa 21 riugaga atĩrĩrĩ: rĩrĩ nĩrĩo ituĩro. Ũtheri nĩ wokire gũkũ thĩ, no andũ makĩenda nduma gũkĩra ũtheri, nĩ ũndũ ciĩko ciao ciarĩ njũru. Mũndũ o wothe wĩkaga ũũru nĩ athũire ũtheri, na ndangiumĩra ũtheri-inĩ nĩ gwĩtigĩra ciĩko ciake itikoimbũke. No mũndũ ũrĩa wothe wĩkaga maũndũ ma ma nĩ oimagĩra ũtheri-inĩ, nĩguo kuoneke kũna atĩ ũguo ekĩte nĩ Ngai ũmũhotithĩtie. Johana 5 mũhari wa 35 ugaga atĩrĩrĩ: Johana arĩ tawa ũrĩa wakanire na ũkĩmũrĩka,
na inyuĩ mũgĩthura gũkenera ũtheri wake kwa ihinda. Narĩo ibuku rĩa Johana 8:12 ũkauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jesũ arĩirie andũ rĩngĩ akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, ũrĩa wothe ũnũmagĩrĩra ndarĩ hĩndĩ arĩthiaga na nduma, no arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. Rĩu tũgũthoma Johana 9:5 ugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Narĩo ibuku rĩa Johana 11 tũgũthoma kuma mũhari wa 9 nginya wa 10 riugaga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, githĩ mũthenya ti wa mathaa 12? Mũndũ ũrĩa ũthiaga mũthenya ndangĩhĩngwo, nĩ gũkorwo onaga na ũtheri wa gũkũ thĩ. Ahĩngagwo rĩrĩa egũthiĩ ũtukũ, nĩ ũndũ ndarĩ na ũtheri. Nakĩo gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Johana 12 mũhari wa 35 riugaga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, nĩ mũgũkorwo na ũtheri ihinda rĩngĩ inini. Thiagai rĩrĩa mũrĩ na ũtheri, nduma ĩtanamũtumanĩra. Mũndũ ũrĩa ũthiaga na nduma ndamenyaga kũrĩa arathiĩ. Thĩ ĩ thĩinĩ wa nduma nĩ ĩregaga ũtheri na ndĩngĩhota ĩiki kuona njĩra ya Ngai wa ma, Ngai kĩũmbe ũrĩa wombire, mũguũria na mũkũũri. Gũtingĩhoteka kĩrĩndĩ gĩgiki kuona ũmenyo wa Ngai. Maũndũ make nĩ matũũgĩru gũkĩra igũrũ. We nĩ atĩa ũngĩka? Nĩ mariku gũkĩra ũriku wa mbĩrĩra. We nĩ atĩa ũngĩmenya? Ciugo icio ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ayubu 11 mũhari wa 8. No roho wa gũtuo ciana cia Ngai ũngĩhota kũguũria kũrĩ ithuĩ maũndũ mariku ma Ngai, marĩa ritho rĩtirĩ rĩona kana gũtũ kũigua, ona kana kũingĩra ngoro-inĩ ya mũndũ. Ngai nĩ atuguũrĩirie na njĩra ya Roho Mũtheru. Ciugo icio ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa The Desire of Ages, karatathi ka 412. No Jesũ Kristo wanĩrĩire ithe thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 18. Kiugo gĩa Kĩyunani nĩ exegeomai, nakĩo nĩ gũtaũra, gũtaarĩria kana gũthathaũra. Johana aronania Jesũ ta mũtũmwo kuuma igũrũ, ũrĩa ũtaaragĩria kũmenya Ngai nĩ kĩĩ. No kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Jesũ tũngĩhota kũmenya Ngai. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Johana 8 kuma mũhari wa 42 nginya wa 44, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Jesũ aratarĩria atĩa mũthingi wa maheni ũrĩa atongoria a ndini a Isiraeli makĩte wĩtĩkio wao? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 8 kuma mũhari wa 42 nginya wa 44 riugaga atĩrĩrĩ, Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Ngai angĩrĩ ithe wanyu-rĩ, no mũnyende nĩ gũkorwo ndoimire kũrĩ Ngai na rĩu ndĩ gũkũ thĩ. Ti niĩ mwene ndĩtũmĩte, no nĩwe wandũmire. Mũraga gũtaũkĩrwo nĩ ũrĩa ndĩroiga nĩkĩ? Tondũ mũtirahota kũmenya ũhoro ũrĩa ndĩraria. Inyuĩ mũrĩ ciana cia ithe wanyu mũcukani na mwendaga kũhingia merirĩria ma ithe wanyu. We arĩ mũũragani kuuma o kĩambĩrĩria. Ndathingataga ũhoro wa ma, nĩ gũkorwo gũtirĩ ũhoro wa ma thĩinĩ wake. Rĩrĩa ekũheenania aragia rũthiomi rwake, tondũ we nĩ mũheenania na nĩwe ithe wa maheni. Mũthikĩrĩria, arĩa matarũgamĩte ũhoro-inĩ wa ma maragia kuuma ihumo-inĩ ciao. Monaga uge wa maandĩko na muonere wa ũmũndũ. Mũgarũ na ũguo, no nginya twĩtĩkĩre atĩ Kristo nĩwe ũtheri wa thĩ na tũmũrũmĩrĩre thĩinĩ wa gũtaũra kiugo gĩake. Handũ ha ũguo mũcukani aragia rũthiomi rwake, torĩa twathoma mũhari-inĩ wa 44. Tũngĩaga kwĩrora na kwĩnyihia thĩinĩ wa wĩtĩkio na gwathĩkĩra Ngai, tũrĩ ũgwati-inĩ wa gwĩka ũndũ oro ũcio, gũthoma maandĩko tũtongoretio nĩ merirĩria maitũ, wendi-inĩ witũ na woni-inĩ witũ, ũndũ ũrĩ raithi mũno gwĩka tũtekũmenya. Mũthikĩrĩria, wamũkagĩra atĩ ũhoro wa ma ũrĩa ugĩte kinyũkia na twara twaku, ũkĩringithania na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũhoro ũcio wa ma? Ĩno nĩ lesson ya 13 mũthenya wa Jumatano, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 25 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ wĩruti wa Ngai kuuma igũrũ kana kuuma thĩ. Wĩruti wa Ngai kuuma igũrũ kana kuuma thĩ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Johana 4 kuma mũhari wa 46 nginya wa 54, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ thĩna ũrĩkũ warehire mũtongoria ũyũ kũrĩ Jesũ na nĩ ũndũ ũrĩkũ warĩ gĩtũmi haha? Nĩ tũthome Johana 4 kuma mũhari wa 46 nginya wa 54.
O rĩngĩ agĩcera Kana ya Galili kũrĩa agarũrĩte maĩ magatuĩka ndibei. Na kũu Kaperinaumu nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe mũnene warĩ na mũriũ mũrwaru. Rĩrĩa mũndũ ũcio aiguire atĩ Jesũ nĩ oimĩte Judea agoka Galili, agĩthiĩ kũrĩ we akĩmũthaitha athiĩ akahonie mũriũ ũrĩa warĩ hakuhĩ gũkua. Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, inyuĩ mũtangĩona ciama na morirũ mũtingĩtĩkia. Nake mũnene ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ, nĩ tũikũrũke mwana wakwa atanakua. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, inũka, mũrũguo nĩ ekũhona. Mũndũ ũcio agĩĩtĩkia ũguo Jesũ amwĩrire, na akĩinũka. Na arĩ njĩra akĩinũka, ndungata ciake ikĩmũtũnga na ndũmĩrĩri atĩ mũrũwe arĩ o muoyo. Rĩrĩa amoririe nĩ ta thaa cigana mũriũ ambĩrĩirie kũigua wega, makĩmwĩra atĩrĩ, ira thaa 7 nĩguo arahonire. Nake ithe akĩmenya atĩ thaa icio nocio Jesũ aramwĩrĩte atĩrĩ, mũrũguo nĩ ekũhona. Nĩ ũndũ ũcio we na nyũmba yake yothe magĩĩtĩkia. Gĩkĩ nĩkĩo kĩarĩ kĩama gĩa kerĩ kĩrĩa Jesũ aringire kũu Galili, oimĩte Judea. Mũndũ ũyũ agĩũka kwĩ Jesũ ũtheri wa thĩ, no atuĩte itua gwĩtĩkia Jesũ akorwo nĩ ekũhonia mwana wake. No tuge wĩruti wa Ngai wa mũndũ ũyũ warĩ wa kuuma thĩ. Wĩruti wa Ngai kuuma thĩ wĩkagĩrĩra Ngai na kiugo gĩake mawatho na ikĩro. Meciria ma andũ ona matarĩ makinyanĩru na manyihĩte, na mathamakĩirwo nĩ woni wa o mũndũ, nĩ matuĩkĩte ma mũthia harĩ ũrĩa andũ mataũraga kiugo kĩa Ngai. Nĩ mũtego ũrĩ na ũgwati atĩa kũgwa thĩinĩ waguo. Wĩruti wa Ngai kuuma igũrũ kĩringithanio wamũkagĩra na wĩtĩkio, gwĩtĩkia Ngai na kiugo gĩake mbere, na tũgũthoma ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Johana 4:48, Johana 6:14 na 15, na Timotheo wa kerĩ 3:16. Nĩ twakorwo twathoma Johana 4:48, koguo tũkwambĩrĩria haha na Johana 6:14 na 15. Riugaga atĩrĩrĩ, thutha wa andũ kuona ciama iria Jesũ aringĩte makĩambĩrĩria kuuga atĩrĩ, ti-itherũ ũyũ nĩwe mũnabii ũrĩa ũgoka gũkũ thĩ. Nake Jesũ akĩmenya atĩ nĩmendaga mamũtue mũthamaki wao na hinya. Nĩ ũndũ ũcio akĩmeherera o rĩngĩ, akĩambata kĩrĩma-inĩ arĩ wiki. Narĩo ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 3:16 riugaga atĩrĩrĩ, ũhoro o wothe wandĩkĩtwo maandĩko-inĩ nĩ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mũandĩki, na wĩna kĩguni ũhoro-inĩ wa kũrutana, na wa kũmenyithia andũ ũũru wao, na wa kũmakania, ona wa kũmamenyeria mĩtũũrĩre ĩrĩa ĩringaine na ũthingu. Rĩrĩa Bibilia yetĩkĩrwo na wĩtĩkio, ĩtuĩkaga ya gwĩtaũra yo nyene. Maũndũ marĩa marĩ maandĩko-inĩ handũ ha ũũgĩ wa ihinda, nĩmo matongoragia kũmenya na gũtaũra maandĩko. Mawoni ma andũ no nginya makorwo rungu na maathĩkĩre kiugo kĩa Ngai. No ti meciria ma mũndũ maige kiugo kĩa Ngai rungu wamo na gwathĩkĩra kĩrĩa mũndũ arenda. No nginya twĩtĩkie ciugo cia maandĩko angĩkorwo nĩ tũgwĩtĩkia ciugo cia Jesũ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 5:46 na 47. Mũngĩrũmia ũrutani wakwa-rĩ, mũrĩ arutwo akwa kũna, augĩte ũguo thĩinĩ wa Johana 8:31. Tũngĩgĩa nganja na kiugo kĩa Ngai, kiugo gĩake gĩtingĩhota gũtũũra thĩinĩ witũ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 5:38. Mũtuanĩri ciira arĩ ho harĩ mũndũ ũrĩa ũndegaga na akaga gwĩtĩkĩra ciugo ciakwa. Kiugo kĩu ndaririe nĩkĩo gĩkamũtuĩra ciira mũthenya wa mũthia. Nĩ gũkorwo ndiaririe ndĩĩrĩte niĩ mwene, no Baba ũrĩa wandũmire nĩwe wanjathire ũrĩa ingiuga na ũrĩa ingĩaria. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Johana 12:48 na 49. Kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ makĩria ma kwamũkĩra ũhoro hatarĩ gwĩka ũndũ. Kũigua nĩ gwathĩkĩra wendi wa Ngai. Augaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 7:17. Mũndũ o wothe angĩenda gwĩka wendi wa Ngai, ũcio nĩ arĩmenyaga kana ũrutani wakwa umaga kũrĩ Ngai, kana njaragia ũhoro wakwa mwene. Na kũigua na gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai nĩ kuonania wendo kũrĩ Ngai. Augaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana 14:23. Mũndũ o wothe ũnyendete nĩ arĩathĩkagĩra ũrutani wakwa. Baba nake nĩ arĩmwendaga, na nĩ tũrĩũkaga kũrĩ we tũtũũranagie nake. Mũthikĩrĩria,
Ngwatanĩro itũ ya kwenda Jesũ na wathĩki nĩ kĩĩ? Nĩ kĩĩ wathĩki o wothe ũtarĩ na mũthingi wa wendo ũrĩ na ũgwati wa gũtũma mũndũ atuĩke mũrũmia wa watho handũ ha gũkorwo arĩ mwĩtĩkia? Ĩno nĩ lesson ya 13 mũthenya wa aramithi mweri wa 12 kana December tarĩki 26 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa aramithi ĩno nĩ gũikara thĩinĩ wa Jesũ. Gũikara thĩinĩ wa Jesũ. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Johana 12 mũhari wa 32. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ na njĩra ĩrĩkũ uge ũyũ ũratarĩria ũhoti wa Jesũ? Nĩ tũthome Johana 12 mũhari wa 32. Ugaga atĩrĩrĩ: no niĩ ndarĩkia kũhaicio igũrũ kuuma thĩ nĩ ngagucĩrĩria andũ othe harĩ niĩ. Mũthikĩrĩria, o ta ũrĩa tuonete wĩruti-inĩ wa mĩeri ĩno ĩtatũ, Injiri ya Johana ĩtũgucagĩrĩria harĩ Jesũ angĩkorwo nĩ tũrenda kũmenya Ngai na gwĩka wendi wake. Thĩinĩ wa Injiri yake, andũ arĩa macemanagia na Jesũ nĩ metĩkagĩra ũtheri na magakũra, kana makarega ũtheri na gũtuĩka itumumu. Nikodemo, mũtumia ũrĩa warĩ gĩthima-inĩ, mũnene wa kuuma nyũmba ya ũthamaki, mũndũ ũrĩa warĩ karia-inĩ ka Bethesida, andũ 5,000 arĩa mahũnirio na mĩgate na thamaki, ariũ a nyina na Jesũ, atongoria a ndini, mũndũ ũrĩa waciarĩtwo arĩ gĩtumumu, Mariamu na Maritha, Pilato, othe nĩ macemanirie na Jesũ na magĩtua matua makoniĩ ũhoro wa ma na ũtheri ũrĩa arehire. Wĩruti wa Ngai wa kuuma thĩ wambagĩrĩria na ngarari cia ũmũndũ nĩguo gũtua na gũthuthuria kana nĩ kũrĩ Ngai. Muonere wa ũmũndũ mwogomu, mũgũu, ũtarĩ na wendi wa ũngai, ũgatuĩka wa mbere handũ ha Ngai mũtheru, mũkinyanĩru na ũrĩa ũĩ maũndũ mothe. Wĩruti wa Ngai wa thĩ ĩno wĩna ũma wa gũtwara andũ rĩũrĩro-inĩ, o ta ũrĩa waneka hau kabere, na ũrĩka kahinda karĩa ke mbere itũ, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 kuma mũhari wa mbere nginya wa 12, rĩrĩa ũũgĩ wa ũmũndũ ũgacaria gũkĩra ũũgĩ wa Ngai, nĩ ũkageria kũhatĩrĩria na hinya ũthathaiya wa maheni kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Johana 15 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Hitho ya gũkũra kĩroho na kũgĩa na ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩĩ? Nĩ tũthome Johana 15 kuma mũhari wa mbere nginya wa 11. Yugaga atĩrĩrĩ: niĩ nĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma, nake Baba nĩwe mũrĩmĩri. Rũhonge o ruothe rũrĩ thĩinĩ wakwa rũtaciaraga nĩ arũtemaga akarweheria, naruo rũhonge o ruothe rũrĩa rũciaraga nĩ arũcehaga nĩguo rũciare maciaro maingĩ makĩria. Inyuĩ ona rĩu mũrĩ atheru nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ndĩmũheete. Ikaragai thĩinĩ wakwa, na niĩ nĩndĩrĩikaraga thĩinĩ wanyu. Gũtirĩ rũhonge rũngĩciara maciaro rũrĩ rwika, no nginya rũikare thĩinĩ wa mũthabibũ. Ona inyuĩ mũtingĩciara maciaro mũtangĩikara thĩinĩ wakwa. Nĩ niĩ mũthabibũ, na inyuĩ mũrĩ honge. Mũndũ angĩikara thĩinĩ wakwa na niĩ njikare thĩinĩ wake, nĩ arĩciaraga maciaro maingĩ, tondũ mũtarĩ hamwe na niĩ, mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. Mũndũ o wothe angĩaga gũikara thĩinĩ wakwa-rĩ, atariĩ o ta rũhonge rũrĩa rũteagwo rũkoma. Honge icio nĩ kũnganio ciũnganagio, igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. Mũngĩikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa cikare thĩinĩ wanyu, hoyai o kĩrĩa gĩothe mũngĩenda, na nĩ mũkũheo kĩo. Ũndũ ũrĩa ũngĩgocithia Baba nĩ atĩ mũciarage maciaro maingĩ, nĩguo mwĩonanie mũrĩ arutwo akwa. O ta ũrĩa Baba anyendete, ũguo noguo naniĩ ndĩmwendete. Rĩu-rĩ, ikaragai o wendo-inĩ wakwa. Mũngĩathĩkĩra maathani makwa-rĩ, nĩ mũrĩikaraga wendo-inĩ wakwa o ta ũrĩa niĩ njathĩkĩire maathani ma Baba na ngaikara wendo-inĩ wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩguo gĩkeno gĩakwa kĩgĩe thĩinĩ wanyu, nakĩo gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Hitho nĩ gũikara thĩinĩ wa Jesũ. We nĩwe kiugo kĩa Ngai, mũgate wa muoyo, ũtheri wa thĩ, mũrango wa ng'ondu, mũrĩithi ũrĩa mwega, kũriũka na muoyo, njĩra, ũhoro wa ma na muoyo, na mũthabibũ wa ma. Athiriti a ũngai na ũhoro wao na Bibilia nĩ ta thumaku. Matangĩreganwo nao matũgucagia kinya harĩa marĩ. Ellen G. White andĩkire atĩrĩrĩ: mũgambo wa Ngai nĩ ũratwarĩria kũhĩtũkĩra kiugo gĩake,
na nĩ kũrĩ na mĩgambo ĩngĩ mĩingĩ. No Kristo nĩ augĩte tũmenye arĩa maugaga Kristo e haha kana e harĩa. No tũngĩmenya atĩa matirĩ na ũhoro wa ma tũtangĩrehe maũndũ mothe maandĩko-inĩ? Andĩkire ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa The Advent Review and Sabbath Herald mwaka wa 1888. Na thutha wa ũguo tũheane mawoni maitũ kũrĩ mawoni marĩa marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ĩno nĩ lesson ya 13 mũthenya wa Jumaa, mweri wa 12 kana Disemba tarĩki 27 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ũrĩa Ngai onaga maũndũ nĩ ngũrani mũno na muonere wa mũndũ. Ngai nĩ atũmenyithagia muonere wake kũhĩtũkĩra kiugo gĩake nĩkĩo Biblia, rungu rwa hinya wa Roho Mũtheru. Nĩ itua ritũ akorwo nĩ tũkwenda gũthiĩ nduma-inĩ kana nĩ tũgwĩtĩkĩra ũtheri kuma kũrĩ Kristo ta ũrĩa ũguũrĩtio thĩinĩ wa ũhoro wa ma. Hamwe na itua rĩrĩ nĩ harĩ na kwĩheana kũrĩ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai na mũkũũri wa kĩrĩndĩ. Kũhĩtũkĩra hinya wa Roho Mũtheru, Ngai Baba nĩ atũguũrĩirie thĩinĩ wa muoyo gĩkuũ na kũriũka kwa Jesũ ũriku wa wendo wake. Na nĩ tũĩ ũhoro wa Jesũ tondũ muoyo wake, gĩkuũ na kũriũka nĩ maũndũ maandĩke thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, araika Ngai mahĩtũkaga hingo ciothe kuma thĩ magĩthiĩ matu-inĩ na kuma matu-inĩ magĩũka thĩ. Ciama cia Jesũ kũrĩ arĩa manyamarĩkaga ciekirwo na hinya wa Ngai kũhĩtũkĩra ũtungata wa araika. Na rĩu nĩ kũhĩtũkĩra Kristo na njĩra ya ũtungata wa atũmwo ake kuma igũrũ tũkinyagĩrwo nĩ irathimo ciothe kuma kwĩ Ngai. Na njĩra ya kwĩhumba ũmũndũ, mũhonokia witũ arehaga hamwe mabataro make na ma ciana cia Adamu, athuri na atumia arĩa magũire mehia-inĩ, na kũhĩtũkĩra gũkorwo we nĩ Ngai, akanyita gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩa Ngai. Na kwoguo Kristo nĩwe njĩra ya mũndũ ya kwaranĩria na Ngai, na nowe njĩra ya Ngai ya kwaranĩria na mũndũ. Andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa The Desire of Ages, karatathi ka 143 kana page 143. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Thĩinĩ wa ng'ano ciothe irĩ ibuku-inĩ rĩa Johana rĩ, nĩ rũgano rũrĩkũ rũkwaragĩria na kayũ kanene ũhoro wa wendo na mũtugo wa Ngai? Ĩra andũ a kĩrathi gĩaku nĩkĩ rũgano rũu rũkũhutagia gũkĩra ng'ano ciothe. Kĩũria gĩa kerĩ. Na njĩra ĩgwete mũndũ angĩhota atĩa gũcaria ũhoro wa ma? Kĩũria gĩa gatatũ. Nĩkĩ akoragwo arĩ hinya kweheria mwĩyendo tarĩguo wĩna uge wa mũico wa ũhoro wa ma? No tũhote biũ kana o mũndũ witũ no ũrĩ na ũhoti wa ũrĩa tuonaga maandĩko? Nĩkĩ no nginya tũtambũre ũma ũyũ na kwĩnyihia kũngĩtũteithia atĩa kũheana ũmenyo witũ ũtarĩ mũkinyanĩru kũrĩ ũhoro wa ma wa Ngai? Kĩũria gĩa kana. History ya ũkristiano ya thĩ cia ithũĩro ĩiyũrĩte ngerekano cia gũtua nda ya ũrĩa kũhanaga rĩrĩa ũhoro wa ma waigwo rungu rwa ũteti na ũgĩ ũtarĩ mũkinyanĩru wa andũ. Imwe cia ngerekano icio nĩ irĩkũ? Na nĩ atĩa tũngĩruta ũmũthĩ kuma kũrĩ cio atĩ nĩ ũgwati woni wa maũndũ wa andũ gũtuĩka nĩguo wathamaka na watuĩka gĩcungi gĩa gũtaũra Bibilia? Kĩũria gĩa gatano. Andĩka na njĩra nguhĩ ũkĩhũthĩra ciugo ciaku mbica ĩrĩa nene thĩinĩ wa Injili ya Johana. Ũhoro wayo wa bata mũno kũrĩ ithuĩ nĩ ũrĩkũ? Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũico wa kuota ĩno na mũico wa mwaka ũyũ. Ndĩrakwendithĩria mwaka mwerũ wĩna umithio na irathimo cia Ngai. Mũthikĩrĩria, lesson ĩno ya ibuku rĩa Johana yathirĩra hau. Rĩu tũgũkũingĩra lesson ya mbere ya kuota ya mbere ya mwaka wa 2025. Kĩongo kĩa lesson ĩyo ya 2025 ĩroiga wendo wake na kĩhoto kĩa Ngai. Wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Ĩyo nĩyo lesson ĩrathomwo mweri wa Mũgaa nĩguo January, mweri wa Mũratho nĩguo February na mweri wa Machi nĩguo mweri wĩtagwo Kĩhu. Ĩno nĩyo lesson ĩrĩa tũkwambĩrĩria nayo na ĩkwambĩrĩria December 28 tarĩki nginya tarĩki 3 January mwaka wa 2025. Waga gũkorwo na ithuĩ tũkĩambĩrĩria lesson ĩyo njerũ nĩ ũkorwo ya kĩguni kĩnene na ndeto iria ĩraria. Mwathani akũrathime na agwĩke wega.